Jaromi, wero na uthaka wako kugucereria na ihenya kuma hari mwiretu uyu. Ni wathegeire muno nendaini cia ukinyaniria mwakaini wa 2016 thutha wake kuhotana ngerenwa ya muhiki uria wari muthaka muno njerainĩ ya atumia mwena wa Rang'ata mwakaini ucio wa 2016. Andũ aingĩ na makĩria arũme makĩrigwo nĩ kĩ mwiretu uyu muthaka ũũ ekaga njera. Kĩrĩa matoĩ nĩ atĩ njera ndĩthutũkanagia mũndũ kũringana na mũhuanĩre wake, ĩndĩ mũndũ o wothe wanyitĩkana agĩkararia watho no ekore thingo-inĩ ici. Rũrũ nĩ rũgano rwa Ruth Kamande, mũirĩtu wekorire njera arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 thutha wake gũtabania ngero ya ũragani, agĩtĩkĩra nĩ ma nĩwe woragire mwendwa wake Farid Mohamed mwaka-inĩ wa 2015. Niĩ njĩtagwo John Kamau. Kore September tariki 20 mwakaine wa 2015 thaa 2:45 guo mathaini ma rucine, aikari a estate ĩmwe mwena wa Buruburu Nairobi matũngirwo nĩ mbu na mũkayo wa mwanake wetagio ũteithio wa kũrutwo hatĩka-inĩ. Mbu ĩno yaumaga kwa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24 Farid Mohamed, na ũrĩa maikaranagia na mwendwa wake mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩwe Ruth Kamande. Aikari aya kana neighbors aya marigainie nyũmba na Farid makinya mũrango-inĩ wa nyũmba ĩno, magĩkora mũrango ũrĩ mũhinge na mwena wa na thĩinĩ. Gũcũthĩrĩria ndirica-inĩ makĩona mũirĩtu ũnyitĩte kahiũ. Farid nake akomete thĩ na nĩauraga thakame mũno. Andũ aya magĩthaitha mũirĩtu ũyũ amahingũrĩre nyũmba ĩno nĩguo mahote kũhonokia Farid ũrĩa wathiaga na mbere na gũkaya na gwĩtio ũteithio. Ĩndĩ mũhiki ũyũ akĩng'athia kũhingũra mũrango ũyũ. Thutha-inĩ ũmwe wa andũ aya mokĩte gwĩtĩka mbu abunjire ndirica na akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, agĩkora Farid no kũrarama aurĩte thakame nyingĩ biũ. Hakuhĩ nake nĩ mũirĩtu ũyũ wanyitĩte kahiũ, na onake arĩ na kĩronda nda-inĩ yake. Hau hau Farid akĩhihia rĩa mũico na agĩkua. Mũirĩtu ũyũ warĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ũrĩa watabanirie ngero ĩno ti ũngĩ nĩ Ruth Kamande. Ruth Wanjiku wa Kamande aciarirwo mwaka-inĩ wa 1994 akĩrererwo mwena wa Dandora Nairobi. Ĩndĩ ti maũndũ maingĩ moĩkaine mũno nĩ mũingĩ megiĩ mũtũrĩre wa ũnini wake. Ũrĩa Ruth na Farid macemanirie na thutha-inĩ makĩendana arĩ rĩrĩa Farid aathomagĩra thukuru-inĩ wa University of Nairobi gĩthomo gĩa Computer Science, nake Ruth hĩndĩ ĩyo aarutaga wĩra wa wendia na kũgathĩrĩria indo nĩyo sales and marketing matukũ manini mbere ya atuĩte itua rĩa kũingĩra gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na gwĩka kothi ĩngĩ ngũgũtaarĩria. Farid na Ruth ndũgũ yao ya wendo nĩ yarikire mũno na makĩendana biũ. Ĩndĩ nĩ gwakinyire handũ Farid akĩnogio nĩ Ruth, na ona akĩona ndũgũ ĩno mamĩnine na mũndũ athiĩ na njĩra ciake. Mwena wake Ruth ndendaga handũ kũngĩũka atĩ no matigane na mwendwa wake, na ũguo agĩthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra na kwĩringĩrĩria harĩ ndũgũ ĩno, arĩ na mwĩhoko atĩ wendo ũyũ nĩ ũkũriũka na mathiĩ na mbere na kwendana. Ĩndĩ Farid Mohamed we nĩ atuĩte matua atĩ ndendaga Ruth Kamande. Ũgĩkinya handũ Farid ona akĩra Ruth ehere nyũmba ĩno maikaranagia hamwe, no Ruth nake no ndeherire, aathire na mbere na gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona thengia ya mwendwa wake kũmũrega. Mũthenya ũrĩa Ruth Kamande oragire Farid. Mũthenya ũyũ wa tariki 20 September mwaka wa 2015, Ruth Kamande nĩ acemanirie na marũa ma mwendwa wake Farid marĩa akoretwo akĩandĩkĩrwo nĩ airĩtu endwa ake ana hau gatene. Amwe ao arĩa Farid aathomaga nao thukuru-inĩ wa secondary. Ũmwe wa airĩtu aya aikaraga bũrũri-inĩ wa USA. Kwerekanaga ũndũ ũyũ nĩ waturirie Ruth ngoro, akĩrakara, na hau nĩho aahiũkire riko, akĩoya kahiũ, agĩũka agĩthecanga Farid mwĩrĩ na kahiũ gaka maita 22. Na Farid Mohamed, mwanake ũyũ mwĩthĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24, akiura thakame mũno kuumana na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ, na mũtũrĩre wake ũgĩtinĩrio hau.
Thutha wa maafitha a borithi gwitwo na gukinya mucie gwa Farida ni moire mwiri uyu na kuweheria nyumba ine no iria yarahete thakame. Rutho nake ni ari na kironda gya gutheca ngwo na kahiunda ine yake onake akioywo na agitwarwo thibitari kurigitwo kironda giki. Thutha wa gukinya igotine Ruth Kamande ni ataariri igoti maria meyumiritie muthenya uyu oragire Farid. Akiuga mahetanirie na Farid kiroko kiu thutha wake gucemania na kadi ya urigitani iria yonanagia Farid ari murwaru murimu wa HIV. Na kadi ino Farid amehithite rungu rwa mukondoro. Na thutha wa Farid kumenya ati Ruth nionete kadi ino akimutharikira na kahiyo na akira Ruth kaba amurage no ndeto yigie gukorwo na murimu wa HIV ndikamenyeke kuri muingi. Ruth niguo gwiteithura agitheca Farid na ciara maitho na hau niho ahotire Farid na akirekia kahiyo gaka ari nako. Oho agitaririe igoti Ruth augire ni aturirwo muno ngoro ni kumenya ati mundu uria endete muno na kumwihoka niwe wari na mubango wa kumuthukiria muturire na njira ya kumugwatia murimu wa mukingo. Akiuga amuthecangire na kahiyo kumana na guoya kuona Farid ni akoretwo akimurutira mukana wa kumuraga. Na thutha wa gutengerio thibitari kurigitwo kironda no acokire akiheo dawa ya PEP ya kumurigiriria kugwatio murimu wa mukingo. Oho Ruth augaga mbere ya ngero ino kuhanika Farid ni abete kumunyita kia hinya. Itua rĩa igoti kũrĩ Dithemba tarĩki 13 mwaka-inĩ wa 2017 nĩ rĩanyitire Ruth Kamande na ihĩtia rĩa kũũraga akĩendaga ngero ĩno ĩrĩa aatũngirie Farid Mohamed. Oho gũkĩmenyekana atĩ nĩ atungĩte maheni na kũheenia igoti maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo kũgeria gũtũgũgia ũciirithania harĩ ciira ũyũ. Kũringana na ũtuĩria wa postmortem ũrĩa watabanĩirio mwĩrĩ wa Farid Mohamed, maya nĩmo marĩ moimĩrĩra atĩ Farid nguraro ici cia tũhiũ aatũngirio ciatabanirio na makereka. Ũriku wacio ũkĩonania watabanirio kahora kahora. Mũthecani atarĩ mũndũ wonekaga gũkorwo akĩĩgitĩra ĩndĩ nĩ kũũraga oragaga biũ. Oho, ũthuthuria ũngĩ ũkĩonania Farid aatharĩkĩirwo kuuma mwena wa na thutha. Ũndũ ũrĩa wamũiguithirie ruo na akĩremwo nĩ kwĩgitĩra ũkerĩkana nĩ laptop aahũthagĩra rĩrĩa Ruth aamũtharĩkĩire. Ũthuthuria ũngĩ ũkĩonania nĩ maheni Farid ndanyitire Ruth Kamande kĩa hinya. Oho, kumana na ithimi cia mwĩrĩ kuuma harĩ Farid, mwanake ũyũ ndaarĩ na mũrimũ wa mũkingo ta ũrĩa Ruth augaga. Ũndũ ũngĩ ũkiumbũka atĩ Ruth nĩwe wetihĩtie nda na kahiũ nĩguo kũheenia igoti atĩ aathecirwo nĩ Farid na ũguo atĩ we aathecangire Farid akĩgeria kwĩgitĩra. Kũrĩ tarĩki 19 mweri wa Julaĩ mwaka-inĩ wa 2018 mũciirithania igoti-inĩ inene Jesse Lesit agĩtuĩra Ruth Kamande ituĩro rĩa gĩkuũ kuumana na kũnyitĩkana na ihĩtia rĩrĩ rĩa ũragani. Na kũringana na mũciirithania ũyũ Ruth Kamande nĩ arongoreirie gũtabania ngero ĩno ya ũragani na ti kwĩgitĩra aageragia kwĩgitĩra. Oho akiuga Ruth nĩ agirĩrĩirie andũ kũingĩra nyũmba kũhonokia Farid hĩndĩ ya ngero ĩno. Ũguo ũyũ ndwarĩ mũtino, ũyũ nĩ ũndũ abangĩte na endaga Farid akue. Na ningĩ Lesit akiuga Ruth hĩndĩ ya macira maya mothe ndonekaga ta mũndũ wamakagio nĩ ngero ĩno na ndonekaga gũkorwo akĩĩrira na gwĩcokera. Mwena wake Ruth kũgerera wakiri Joanna Okonjo makĩhoya igoti kũregeria ituĩro rĩa gĩkuũ rĩrĩa Ruth Kamande aatuĩrĩirwo. Makiuga Ruth nĩ acenjetie mĩgendere na agatuĩka mũndũ mwega ihinda-inĩ rĩu arĩ rũmande. Kũringana na wakiri Okonjo, Ruth Kamande nĩ acokerete na akamenyana na Ngai kũrĩa atuĩkĩte mũithĩramu na nĩ ahoyaga maita matano oro mũthenya. Na ona nĩ anjĩtie gũthoma na ũrikĩru maũndũ megemaine na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kothi ya theology. Oho Ruth nĩ arĩkĩtie kwĩrira nĩ ngero ĩno ekĩte na nĩ endaga aiguĩrwo tha kuumana na gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩa information technology kĩrĩa anjĩtie thukuru-inĩ wa JKUAT. Na kuona bũrũri-inĩ wa Kenya mũndũ aatuĩrwo kũũragwo nĩ kuohwo ohagwo maisha, ũndũ ũrĩa wanĩrĩirwo mwaka-inĩ wa 2016 nĩ President Uhuru Kenyatta, Ruth Kamande thaici arĩ njera agĩtungata kĩoho gĩake. Kũrĩ tarĩki 6 Novemba mwaka-inĩ wa 2020 ciira wa Ruth ũrĩa aacoketie riko kũregana na itua rĩa kĩoho gĩkĩ
ugitea nerio ne igoti ria gucokia macira riko ne igoti riri rigikindira itua ri igoti nene ati Ruth kioho gia gikuo nikio kia mufatie kore October mwakaine wa 2023 Ruth agitwara ciira uyu igoti-inĩ itũgĩru na rĩa macira makaru bũrũri-inĩ Supreme Court nĩguo gũthikĩrĩrio na kĩoho gĩkĩ gĩake kũregerio kumana na atĩ we nĩ kũgeria ageragia kwĩgitĩra na gũkinyĩria tũkĩrekondi rũgano rũrũ gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekererio kumana na ciira ũyũ ũrĩa Ruth Kamande atwarire igoti-inĩ ikaru niĩ njĩtagwo John Kamau.